wa Njoroge na Nyawira. Nigeto Henry Kissinger. Na nigeto Mukuhi wa Maina. Na roshine ruwa mo the Triple Alliance. Tureda kurora uhoro wege murima. Tureda mudhenyo wege muguze kila kitu. Lakini musiguze murima. Naona kwa murima na kwa. Ona tote kuhutia ne murima wenade to nyige. Na toitara menye kana kuria iko imirira. Na omudhenyo mudhenya murima. Ukora kwa wena inegene. Special. Kole bururi uyu witu wa Kenya ukoragwa na demands special kole adu amulima kole atokoria na maundu mangi maingi mwishimu wa jogu anja wakena mwudu kwa tumukuhi wa Maina kwa kiri magi kono ulitu mwunene muna kwa kinya leo roi maingi na githura no na otogu wakwe takwe na demand ogwa kia kuro kana kaudu kage kageni na tukia ni horo wakisi ugeki kia Mount Kenya dina shuri ingiri tu dragi ya kuyoria hihi jatoka nweno iloka kata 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 ugoria megishi kwa Mount Kenya East na Mount Kenya West hihi niko wakama naga wehoke kuna modogo ito rigadhi waga shabua odo wakeri hihi nogo kuro hii kuina guwako neguwa kiri makiake kukuro na urumwe ona haria hera guwati niturea guwamu ene madhina maria matogo meire guwana inkeri kariri takiri magita ebelete na ajirane muno unona miakairi dere rai kego kina mafiyo noja toka no iria shida dina bena kwe yumilia nila dina bena kuona niya ate roshuru tunoro koro ya teka ine na especially kishigo indiki ya Mount Kenya na niyo kuona kurari na katukaroke kishigo indiki ya kodo gogo ito kana kodo gogo ito muranga makiwake koro 2027 tiwi toga koro waliho ona idhuru neto kinyere ilu ulu ona idhuru neto fati kukoro tu ina kanya kako koro ni tulu indiki nene rini wa adhiri kari na bisha mwenye waira na kwa muru kwa modo gogo kindiki utiki horeria makobe nono guthiri guthiri na mbere na kunyitia jogo na kisi jaro shini ro muthi ngoda kwa ngerekano ya maudu mama na mbere kura kirima na giradi mwaka wa gire na igire kana 2022 jogo jogo na kisi ja kwa nege thuro no na thuro gikine gya korirwo ikagania mwingi wa kirima he mama itaga baru mwana omwe na rege mata itaga baru mwana omwe hau giradi to ni akorirwo hawe getuka thirika ni giradi gwa jiroge thirika ya Kenya kwanza ukigana miahweri ena mwaho mwaita rigathwa gacagwa ena mwaho ngena waitaga mudu wetagwo mugwa kune mwana kero de nyoro na riu kwina mwaho nge ukina mudu wetagwo kemanuation wa na mudu wetagwo mugwa kure ya Laikipia mwagi wake ujuri gradhi egecharwa gicu kigeje gwa nyoroge leo muthenya waira nitoroni atongoria kure ya mwena wa kutecia ebu kure mwena wa kure ya Tharaka na Meru meuka hamwe makiwa na makro makia mwana mwana wetago wa Profesa Kithure Kindiki ale mwoto ogolia wao jogu wa Njoroge giradhi mudhenya waira onayorako wege tufa na utatio wa ishigirira nikana before kitu nakema kwa 2022 wali na utatio shokiri kana atogolia mwakuma mwana wakule ya Mount Kenya East mwaga nime kuna dekte president akura kume mwana wa jogu wa Njoroge na mudhenya waira tulako utokio na utatio shino wakule ukiruru muka na deto eno ni deto ilari nabia kukureke ya ikitinabe na kukureke lehe mwe wakana mwene mwono kukure ya dhaini wa kirema jogu wa Njoroge giradhi ya kirema leu ege shira kataka te jogu wa Njoroge na leu hali tigarete etete kutufa o itifere mwetu peke yake na uleto ayo diete tatiyo kwa kukure kishira inekia western ati hemo baru ya wako ule Vihiga hemo baru ya waka Kamega hemo baru ya wako ule wetagu kukure ya mwena Transoia hauni hoture kire tuta kirema jogu wa Njoroge no tatiyo kwa kutiga mwigi wa kirema haliori todo jogu bogo itiyega hamwe ndo ndo akwenda na heda bogo amaya kureke eheria athini wa bogo rege niko yake na thina na mwingi wa kirema jogu wa Njoroge ni uko na thina mune mune makire to thina mbere na ri umenye ino ni bara na ni bara iri thina mbere ko yimeria iri ai ko tekia bepo sia muri na president ni gatwa gashangwa na ni gatho mudu gwito kisinjana mudu gwito mukuhi wa Maina yodo wa detoyo na ni gwetekania na inywe pio na juge ndiye dirogaga it's just a matter of time ado aebu na ado ameru makoro makiyaria lakini nyabiririe na gutaririe ndeto eno kirima tondu titira tukiga Mount Kenya na toga Mount Kenya tugana ni gikuyu ebu na miro maragereti kuingiria ikamba hau icio no ndeto Mount Kenya ru digana na gikuyu ebu na miru thie kuri kirima kenyewe kiragitago kirinyaga kirima kya Mount Kenya gikoragwa na three peaks
gikoragwo na peak ya mbere iria ru tuturaga tuteremaga niyo itagwo Lenana Point na the highest niyo itagwo Batiani iyo ndikinyikaga iyo turaga Naira ituraga newe ngitagwo Nelion Nelion niyo nayo ndikinyikaga koguo tipu igiri itihutikaga Lenana niho andu moiga ati niturathire niturabatire Kirinyaga makinyaga Lenana kwa miaka mingi tuturite twiciritie Kirima ni Nyeri Embu Murang'a na Kirinyaga na Kiambu in fact ona tutire tweciria andu a Meru andu a Embu tumakuaga atia thiini wa relationship ici thiini wa siasa ici twiciragia ni ng'ondu cia gutrumirira in fact ona riria ndironaga mweshimua gacagwa na gitio kinene agithiururuka akiuga uhoro wigie Kingpin ngarora ngona ndirona mwembu na ndirona mumiru undu ucio ni urathumburaga makiria kana ndona tukirwa na mbite kana ngucanio nene ndirona mumiru ni akirite ndirona mwembu ni akirite na rekei ndimwire andu ni kuri no uikie moka moka ah acio embu ri na miruri no kuyaria mara yaria ni megucoka mokerainini mwahote kwaga gukamona ringi na makorwo na ndikuga ni hari guoko it's a matter of time maratigetie kuga ya andu aya matukuaga atia me I believe that na njuge undu ungi ona to embu na miru ona hari kaundu kangi mugikwi wa Rift Valley yakoragwo agikuona uritu muno rira mukwanjia kwaria uhoro wigie mulima mulima onake ni uraigua earia anoi ni aingi muno noi ni ma mugitarakura cia Rift Valley in fact amaturite makuwetwo uguo ta kabakuri ka nyau kairia ria nyau kana na mwena ta mathonga ma thungura kuma hindi ya wiathi until riria mweshimua Ruto arathurira minister wa mbere mugikuyu kuma Rift Valley since independence na warora taru mweshimua Uhuru kurairia itagiririo ciothe ni Rift Valley warora mweshimua Kibaki hindi ya Jomo ona Moi Moi ni akiheaga andu agwake Rift Valley na koguo ni wega atongoria itu riria tugukorwo tukiaria uhoro wigie Kingpin riria tugukorwo tukiaria ng'ania tukiorota na tukirwa reke turore the bigger picture na tukiuga Mount Kenya tutigeciria ni Nyeri in fact Kissinger na mundu ugwitwo mukwe wa Maina nie ndaneka interview ya elders akuma Kirinyaga makienda makurano mari ruriri rwao in fact ona andu aria mateithirie na campaign iyo ikue ni aikari ya Kirinyaga makiuga ithuĩ tũrĩ agĩkũyũ no kũngĩgĩthiĩ ũguo push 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 onao nĩ makuga ĩkaya no matukuaga ati na nĩ ũkuona mweshimua makĩaria he kaũndũ kamwe marahĩmbĩirie mũno na marahĩmbĩirie ma ministers arĩa marakorirwo makĩheo na kũmatũgĩria na njĩra nene mũno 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 kuga iturwa icio ithatũ tũhetwo thirikari-inĩ nĩ cigũkorwo ci na ũguni na nĩcio tũkwenda kũhũthĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarũmĩrĩra president hena gaitindĩka tu ngwĩciria gegũka gegũkorwo kena ũritũ wa mwanya ona angĩkorwo nĩ guokire devolution atĩ ithuĩ nĩ tũgayagĩrwo mbeca mũgao wa county thirikari nĩ ĩkoragwo nene nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ makĩria na tokorwo arĩ atongoria mararorire gacira karĩa tũragerio twahota gũkorwo tũkĩhinyĩrĩria tũmaũndũ-inĩ tũtiganĩte ta rĩu mweshimua Raila Odinga araria na mĩtĩ ta kĩrĩa ta China araria na mĩtĩ ta China handũ ha gwake mbara ingĩ na nĩ njũragia na nĩ ngũnyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria ũkĩambĩrĩria mbara menyerere kati menyerere ona ithuĩ tũkĩrũa mbara ĩno reke tũmenye atĩrĩrĩ mbara ĩno itũ rĩ ĩrĩrĩkatia tũtikanarũe mbara ĩrĩa ũtarĩmenya kana na nĩ wega ũkĩrũa mbara ũgakĩmenya twĩragwo atĩrĩrĩ na ũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene kũrĩ arĩa kĩrĩa about different rĩ ũhoro wĩgiĩ kuona mũndũ ũtarona angĩgakwĩra nĩ arakũgũtha na ihiga menya ihiga rĩu nĩ ũkũkinya rĩkinyĩte koguo ona ithuĩ tũkĩrũa nake tũkorwo nĩ harĩ ihiga ũkinyĩte ũgĩthiĩ gũkorwo ũkĩrũa mbara na njĩgua njoroge rĩu kĩo nĩ kĩnene kuma na ndeto ya mũthenya wa ira nĩ harĩa deputy president Rigathi wa Gachagua the truth man egũtigwo thutha wa ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ira na mũthenya wa ira njũgwa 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 njũgw
nyodo wa mwiki wakura. It's about political survival. Ni oro wegi, guruma keha, dadhi mwana weu, nikigia kwa keha. Na nikio na, geko hile, mwodo ugaga mutu yetu, mutu yetu. Na wale reikira getu roi nekeo. Ni mimi. Ha, urogeri ya kumunyita na adhimu, urogeri ya kumachini wa. Nguanaga aterele, kia idemu hile. Nile jowe. Nile friends. Matiwa ya ga. Debra kawiti. Nile naima nani.